Muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo ĩrambĩrĩria na ngari ĩno. Ĩno nĩ ngari ya Paul Njenga na arorete thukuru. Ũyũ nĩ mwarimu wa thukuru wa mũthingi wa Rũriĩ mwena wa Matangi, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Githe ndũrakĩona arutwo nĩ ihenya makiuma na magĩthiĩ irathi. Ũyũ ti thukuru wa kũgonderera. Paul Njenga rĩu e wabici akĩharĩria athiĩ kĩrathi. Nginya rĩu nĩ njũĩ nĩ ũreyũria kaĩ ena wathe ũrĩkũ tondũ arehwo tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Rĩu nĩwe ũyũ kĩmuone akiuma wabici athiĩ kĩrathi, ndarĩ kũgũrũ kũmwe. Haiya, gũkorwo na wathe wa kũgũrũ ti kuga arutwo matiranyita kĩndũ. Aca, gĩthomo kĩraingĩra kũingĩra. Tareke tũmenye mwarimu Njenga wega, wathe wake waumire kũ? Niĩ njĩtagwo Paul Njenga na kana ithe wa Mũthoni, na nyumĩte gũkũ Mũrera handũ hetagwo Biashara. Hau noho ndĩna mũciĩ wakwa hau. Niĩ wathe wakwa nĩ atĩ mwaka-inĩ wa kĩndũ ta 2018 nĩ ndatakirwo nĩ cancer. Ndatakwo nĩ cancer nĩ ndambire ngĩamba kũgeria gwĩkĩrwo, ndambĩte kwĩrwo nĩ ĩno ĩtagwo benign cancer. No thutha-inĩ gĩcoka nĩ njĩtuĩka nĩ yatuĩka malignant. Rĩu nĩ hĩndĩ yarĩ benign ndekĩrĩtwo intermedullary nailing. Thutha wa mwaka ta ũmwe ũguo ĩgĩkorwo hena growth ingĩ nene mũno. Nĩguo ndagĩthire kũrĩa Aga Khan University Hospital ngĩkwo test ĩrĩkagwo, ngĩtuĩka atĩ ndĩna cancer. Kuma hau nĩ ndagerie gũthiĩ mathibitarĩ maingĩ mũno, no mũico-inĩ kabira gũgĩtuĩka kũgũrũ gwakwa no kumire tondũ yarĩ soft tissue cancer yatakĩte femur joint, na ĩgakĩra nginya ĩgathiĩ ĩka-affect handũ hetagwo hip bone. Nĩguo ndagĩthire kũrĩa Kijabi ngĩrutwo kũgũrũ kũu guothe nginya hip bone ya mwena ũyũ ĩkĩrutwo. Kũgũrũ mwena ũyũ tiga mbaru, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hau. Agĩa wathe ũyũ hau harĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre wa matarania. No njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka yothe akĩnjigĩte. Ndio ndarĩ mũngĩma mĩaka yothe 53. No na rĩu no ngũmũcokeria ngatho tondũ ona ndakĩrwara kũgũrũ kwa rutwo no ndĩrathiĩ na mbere na gũsurvive tondũ ona kuma ndarutwo nĩ nyonete andũ angĩ agima rĩngĩ makahurũka makandiga ndĩrĩ ho. Reke njuge handũ hau harĩ na hinya tondũ kwĩtĩkĩra nĩguo kwarĩ kĩndũ kĩritũ mũno, tondũ hĩndĩ ndaumire operation room ĩrĩa yatekire mathaa 12 ndiahotire kwĩtĩkĩra na ihenya ũguo. No with the time nĩ ndekĩrwo ĩno ĩtagwo physiotherapy, ngĩthomithio gũthiaga na kwĩmenyagĩrĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩtĩkĩra na ngĩanjia kuoya mũtũrĩre wakwa positively. Na reke njuge rĩu nĩ nĩnĩte mĩaka ĩtatũ ũmũthĩ, in fact ndanine mĩaka ĩtatũ kuma kũgũrũ kũu ũguo, ndanine mũico wa mweri wa Mũgwanja. And in fact I'm looking forward na gũtũra mĩaka mĩingĩ. Thutha-inĩ nĩ egũcoka anjie kwĩtĩkĩra na kuga wathe ti kwĩremwo. Niĩ ndĩ mwarimũ by profession, na ndathomeire kũrĩa gwĩtagwo Mũcoindo TTT. Ndathomagĩra mwaka wa 1991, koguo nĩ thomithĩtie makĩria mĩaka 33 years, I think by now 32 years. Na ndĩ mwarimũ mwega mũno wa mathabu, physics, mathabu, sciences, ona CRE, na nĩ thomithagia wega mũno. Tarĩu kwatha gũkĩte ũhoro wĩtagwo wa IT na computers, rĩngĩ nĩ thomithagia mũno kabomu okorwo nĩ ciana ciakwa, okorwo nĩ kanyamũ rĩngĩ ngwenda meke atĩ nĩ ndĩmonagia okorwo nĩ ũhoro wa mĩkwa
kamaiki tugaform WhatsApp group-inĩ na thimũ cia aciari yao rĩu rĩngĩ twakinya mũciĩ okorwo nĩ mũkwatarĩtwo ta party mĩko ĩno ya ciara yũgĩre ngamaikĩria na magathoma wega mũno. In fact my family members nĩ mahoete mũno, like my daughter nĩ anjĩraga atĩ nĩ ekũnyonia ũhoro wa gũthũkũmaga online no lakini ndatua kũrora ũhoro wa gũikaraga mũciĩ ũguo ngĩona maica macio no makorwo me maritũ mũno. Ningĩ ũkũngĩthi maũndũ maitha macio rĩngĩ marege gwĩka atĩ rĩngĩ kuonekana. You see, no mũhaka ũkorwo nĩ ũkũhota kũmiti wĩ na mũciĩ wakwa hau ũguo ndĩna andũ akwa na hihi nĩ mekwenda mbeca ona nĩ ngwenda ũhoro wa irio na ndingĩikara hau atĩ ndĩciria atĩ mũndũ nĩ arĩndeithagia. Koguo I don't want to be helped, like niĩ ndĩthũkũmĩre. So I look work positively ona ndĩreciria Ngai angĩnjiga mũno ngĩthiĩ kũritaya 2027 nĩ ngoria mĩaka ĩngĩ 5 hihi nyongererwo nĩguo ngũkũmanga wĩra. Rĩu arauga we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. O niĩ mwenyewe ngathi ndĩiki ũguo ngauma haha ngahaica matukutuku rotha harĩa Kimbo ngathiĩ nginya Nairobi West na ngacoka ndĩrĩ iki na ngarĩkia. Koguo mĩthiĩre rĩ ti atĩ nĩ kumenya atĩ nĩ ĩna problem. Acha nĩ thiaga kũrĩa guothe ingĩenda gũthiĩ na rĩngĩ sometimes ndĩna gakari koguo nĩ ndwaraga nginya gakari ngathiĩ nako. Tondũ rĩu rĩngĩ andũ ũgĩtua gũthiĩ na njĩra igũrũ andũ nĩ makamba makarũgamia mawĩra mao makwĩrorere na niĩ ngakĩrũgama ngamerorera. No in the real sense rĩu ndĩ gakari-inĩ ũguo rĩ rĩu andũ aingĩ matihotaga gwĩka atĩa kũndora tondũ rĩu makĩona mũno kũhĩtũka na ngari ũguo makamenya ũcio nĩ njenga ũrĩa ũtarĩ kũgũrũ kũmwe ũguo na ngagĩthiĩ kũrĩa ngũgĩthiaga na ngakinya na gakari kau nĩ kandeithagia mũno gũka wĩra-inĩ kana gũthiĩ kũrĩa ngwendagwo gũthiĩ. Niĩ maũndũ makwa njĩkaga kama kawaida ta rĩu okorwo nĩ makinyio kana maũndũ marĩa mangĩ ya ma very high speed marker gũthomithia naguo the same. Alafu okorwo nĩ na kũrĩa nja naguo nĩ ngeragia kũruta tũmaĩra tũingĩ ũguo ta rĩu haha ndĩna gacaiba. In fact most of the taruta macini tĩra wona koguo ũguo ndĩna tayo koguo nĩ ngũhota gwĩka photocopying maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngĩ-installĩte okorwo nĩ wifi na kila kitu. In fact I help the community na maũndũ ta macio ũguo. Nĩ aratara arĩa maragĩa wathe marĩ andũ agima nĩ kwĩyũmia na gũthiĩ na mbere. Generally nĩ gũcemania na mũndũ na kũiguĩra tha no rĩngĩ akuga njiguĩra tha rĩu hĩndĩ ĩngĩ he mũtumia tũracemanĩte nake handũ aranjĩra mũthuri ũnyita igana rĩrĩ rĩu ndamũrora ũguo ndamũria atĩrĩrĩ mũkũrũ nĩ niĩ ngĩakũhe kana nĩ ngĩahe arahĩnjĩra ihĩrĩte tondũ ngũdecidĩte gũkũhe rĩ oya kĩmwĩra kĩrathimũ. No in the real sense andeithia tondũ rĩngĩ nĩ arona ũrĩa hana kũhoya ndingĩhoya. In fact ona kaba rĩu he hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ Juja ndingĩenda kũhoya ona kaba niĩ heane handũ ha kũhoya tondũ gũikara atĩ thĩ ũhoe wanjie gũtinda hau na thani ũkĩhoya na nĩ rio ũhoe this is not a good idea. Niĩ njũĩ kaba niĩ ndeithanie arĩ niĩ handũ ha gũteithia andũ arĩa maragĩa wathe nĩ aingĩ mũno tondũ nĩ ndĩrakĩmona nginya rĩngĩ TV-inĩ na angĩ wagĩa wathe rĩ wathe ti kwĩrwo na in fact wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora life positively no thiĩ na mbere na ithũkũma rĩaku tondũ rĩu wauga atĩ nĩ ũtige wĩra kana ndũkũruta wĩra ndũrĩteithĩka na gũikara thĩ wĩna mahitaji marĩa ma kawaida ndanĩrenda tũkuo nĩ wenda kwĩgũrĩra kila kitu okorwo nĩ gũthiĩ handũ ndũrĩthiĩ matatũ-inĩ atĩ ũkaheagwo rĩti cia tũhũ. So you need to work very hard. Ndĩratarĩrio atĩ mwarimũ Njenga nĩ andĩkithagia maumĩrĩra mega mathomo-inĩ make. Ena wathe ndatũgiaga tondũ nĩ ahotaga gwĩtwara ena classes ciake kũrĩ hĩndĩ okaga na wheelchair na ndarĩ anogia mũndũ mũthenya ona ũmwe. Wĩra wake mothe arutaga wega. Schemes of work nĩ ndĩmũcainagĩra, lesson plans ngamũcainĩra ciothe na ndaceragĩrwo nĩ kũruta wĩra. Andũ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ marutanagia na andũ mena mawĩra na mawathe rĩ ingĩmera mamamenyerere tondũ niĩ personally ona tuikaraga na Njenga wabici yakwa harĩa hothe arabatara kĩa nĩ ndĩmũmenyagĩrĩra ta mũnini wa mũnene wake
okorwo nĩ kĩndũ arenda nĩ ndĩmũheaga kuma store ngamuteithĩrĩria. Koguo ingĩmera ona mũndũ wothe wĩna mawathe mamũmenyerere na mamũteithie harĩa hothe mangĩhota. Njenga currently nĩ athomithagia mathabu, nĩ andũ arĩa me IQ ĩrĩ igũrũ mũno, koguo nĩ atũteithagia, nĩ tũmũconsultaga. Aciari nĩ mendete kuona akĩruta wĩra tondũ ena wathe we ndeyũaga wĩra wake nĩ aurutaga wega. Okorwo nĩ ciana nĩ imwendete mũno, ingĩmenya lesson yake nĩ yakinya o ũrĩa ndauga tũikaraga nake hau wabici. Ciana iteng'eraga igoka ikamuĩra mabuku make, ona amenyaga lesson yake nĩ yakinya nĩ tondũ wa kwendwo nĩ ciana cimugĩrĩire mabuku. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Onokorwo nĩ wĩra wa teaching wathira nitaingia kwa shamba. Onokorwo ndikuhota kũrĩma, I'll just employ, I'll become an employer, nyandĩke andũ arĩa marĩrutagĩra wĩra. Wathe ndũngĩnjokia na thutha. In fact, I progress. Na by the way, reke njuge kuma ndagĩa wathe ũyũ, maũndũ marĩa ndĩkĩte nĩ maingĩ mũno. Nĩ ndĩrona nĩ improvete mũno ona gũkĩra hĩndĩ ndarĩ mũndũ mũgima. Kĩoneki nakĩo kĩnene mũno. Ndĩrenda kũmini kũringana na ithomo iria thomete ici cia mitandaoni, ithomo nyingĩ, nĩ ndĩrona nĩ aerogofa ndacionjorithia ũguo, ndathoma na ndĩcikĩra into application aerogofa. Nĩma atĩ wathe tikwĩremwo tondũ I can do anything, no njĩke maũndũ maingĩ mũno ona ndĩna wathe ũyũ wakwa. Niĩ nĩ supportaga ũndũ ũcio wa kuga wathe tikwĩremwo tondũ gũtirĩ mũndũ agiaga, arutaga mawĩra make mothe. IQ yake ona kaũndũ kangĩnema ndĩmũconsultaga na akandeithia, na ndarĩ ateithĩrĩrio athiaga we mwene na magũrũ make ũguo hana, agathiĩ kĩrathi akaruta wĩra wake. Nĩ ndĩmũihũragĩria nginya lesson observation njega mũno, ona ũngĩingĩra kuo nĩ ũgũkenwo nawe. Rũgano rwa mwarimũ Paul Njenga ũrĩa agĩire na wathe na no athiaga na mbere na wĩra wake rĩu agĩthomithia thukuru-inĩ wa Rũriĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩonereria kĩega kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.